Nĩguo mũrathĩre tini ndaugire nĩ Gĩkũyũ akiuga hatirĩ nganja irĩho nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩwatindia thayũ na nĩ rĩu nĩndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro mũthenya wa ũmũthĩ hakĩrĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023. Nĩ maingĩ harĩrĩirie koguo ĩtĩkĩra kũgucagucia njũng'wa yaku nĩndaikarĩra gĩtĩ kĩa ũmemerekia ngũmenyithie toguo ndakwĩra mbere ndaya twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure nĩathinyĩrĩirie atĩ no mũhaka honge itiganĩte ikorwo igĩtabanĩrio mogarũrũku kumanagia na ungumania ũrĩa ũcigũmĩire. Do swear that I will be true and faithful. Humphrey Mulongo nĩarĩkĩtie kwĩhĩtithio arĩ ta kamishona mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa KRA. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ gĩcagi kĩmwe kaunti-inĩ ya Murang'a na kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ kwa ihinda. President Ruto gũcera matũra ma Ndaragwa na Baringo gũkũ agĩũkĩrĩra mĩrũrũngano na njĩra nene. Mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission nĩ gũkiuga atĩa tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, koguo no ũkorwo ũkĩanĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ at Muthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ at Muthingi TV. Watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya mwanya nĩguo gũcokia ciũria na makĩria ũhoro wĩgiĩ mũnyabarĩre wa wabici yake na makinya marĩa akinyũkĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩoya matemu ma wathani. Kindiki na ũrĩa wĩkinyirie kamĩtĩ-inĩ ithatũ mwanya nĩthiĩte na mbere na kuga atĩ ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene, akiuga atĩ nĩmenyitĩtie mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩrora naguo. Gũkĩrĩ ũguo Kindiki nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ mĩhang'o mĩingĩ na makĩria ũheani wa motungata ma thirikari na marĩa makoretwo makwamĩte wabici-inĩ cia thirikari nĩgũtigĩrĩra atĩ nĩahũrana na ũndũ ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kana mĩtaratara ĩyo nĩyakorwo ĩkĩhiũhio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Triza Wainaina ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩakinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩguo acokie ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo. Kindiki nĩaugire atĩ nĩguo gũkia ungumania mĩhĩnga-inĩ ya barabara ya West Pokot nĩegũtigĩrĩra atĩ mĩgĩko ĩyo nĩyarutwo na borithi a traffic marĩrũgamagia ngari cia ũkui iria cikĩrũkĩte watho magĩteithĩrĩrio nĩ kamera cia barabara kũmenya ngari icio. Or the directive of the removal of roadblocks has been expedited or has been informed by the need to increase Kenya's competitiveness in the region because we are losing it. The patrols will still perpetuate the same corruption. I think there is a way we will handle that because the policy framework we want to enforce is that transit vehicles should not be stopped unless there is a commission of a cognizable offense. Nĩathire na mbere na kuga atĩ nĩegũtigĩrĩra aruti a wĩra a Nyayo House arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ungumania nĩmeherio obici nĩguo akenya maheo motungata mabacĩrĩire na mamũkĩre ibandĩ na passport na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. I admitted we have a problem with immigration. And I want to commit that I'll provide leadership there. We will clean Nyayo House from corruption and all manner of crimes. There are good officers who are there serving the country very patriotically, but they are few. They are few. That is the problem. There are others there collecting bribes and harassing the people of Kenya to get services which they should be getting for free and as their right. Augire atĩ ministry yake ĩ mĩbango-inĩ ya kũrugũria ibandĩ cia kĩrĩu kũrĩa o mũkenya arĩkoragwo na maisha namba ĩrĩa arĩhũthagĩra ĩta gĩbandĩ gĩake. If every adult will convert the current IDs into a personal number for the adults, and every newborn gets a personal number which becomes the birth, the number of at birth, It becomes their ID number when they reach the age of majority. It becomes their death certificate number when they exit the world. So it will be one number for life. We will call it Maisha number. Kindiki nĩaugire atĩ nĩegũtigĩrĩra arĩa mena mĩcinga ĩtarĩ mĩandĩkithie nĩmatunyũkithio ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. We have an idea where the firearms could be concentrated, the illegal firearms. So part of that engagement is that as we provide the community to NPR, that they should also mobilize the communities to surrender illegal firearms. And of course, if they don't surrender voluntarily, we'll go and take them by force. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. That we move to the next level of where the world has gone. Thank you. Haya, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Triza Wainaina nĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ na mbere. Humphrey Watanga Mulongo rĩu nĩarĩkĩtie kwĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ta kana na makĩria arĩ ta kamishona mũnene rũhonge-inĩ rwa wongania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA. Kwamũrwo gwake gũgĩũka thutha wake gũkorwo endekithĩtio nĩ minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ Njuguna Ndung'u. Maya mokĩte rĩrĩ Gĩthimbũrũ arakoretwo agĩtiga wĩra kahinda-inĩ ka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Kwamũrwo gwake kana kwĩhĩtithio gwake kũhanĩkire mbere ya acirithania matiganĩte na makĩria gũkorwo kana thutha ũcio wa kwĩhĩtithio Humphrey nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩekũruta wĩra na kĩo na gũtigĩrĩra atĩ ministry no na makĩria rũhonge rũrũ rwa KRA nĩ rwakorwo rũkĩyumĩria na gwĩkũrana. Gũkĩrĩ ũguo nĩathiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ nĩekũhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩmakorwo magĩtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maina Humphrey Watanga Mulongo nĩehĩtithĩtio ũmũthĩ ta komishona mũnene wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ nĩruo KRA thutha wake kwamũrwo nĩ Njuguna Ndung'u minista wa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩoya ithenya rĩa Gĩthimbũrũ ũrĩa wakorirwo agĩtiga wĩra thutha wake kũrutĩra wabici ĩno wĩra gwa kahinda ka mĩaka 3 na mĩeri 7 agĩtiga wĩra thutha wa ngahĩha gũtumũka gatagatĩ gake na atongoria angĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa magoti. I, Humphrey Mulongo Watanga, having been appointed as the Commissioner General of the Kenya Revenue Authority, do swear that I will be true and faithful to the best of my ability and power in the execution of the trust committed to my charge and inspection in the service of the Kenya Revenue Authority. Thutha wake kwĩhĩtithio Humphrey nĩeranĩire kũruta wĩra na kĩo nĩguo gũkinyanĩria na itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũrogota igoti rĩa mũigana wa tiririoni 3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2023 harĩ nĩ hamwe na gũkinyanĩria mũhũthĩre wa tekinoronjĩ harĩ ũrogoti wa to put in place a national tax policy and also the spirit of the Finance Act 2023 was to drive towards tax clarity. So that is a basic premise, that we want to get tax clarity, that you have tax policies that are going to be in place for the long term to provide for that predictability. Gũkĩrĩ ũguo erekanĩte gũkorwo arĩ na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire gũtwarithia na mbere rũhonge rũrũ gũkũ Ann Amandi akĩmwĩrĩra kũmũnyita mbaru meta rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. That you have what it takes for this very heavy responsibility. These jobs look glamorous from outside, but in the inside it's different. But we can reassure you of our support, along with what the chair has said. If there's anything that the judiciary can do to make your stay easier, we'll be available to offer that support. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo ti Maina wa Mũcwe nĩ riboti ĩyo. Rĩu tume harĩ riboti ĩyo tũthiĩ na mbere. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoririe mbatoni ya thirikari na makĩria mwena wa Kenya Kwanza kũrugũria tabarĩra itiganĩte na iria cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Hingo ya ũrugũria ũyũ, President William Ruto nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yakinyanĩria mĩto yayo na makĩria harĩ gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere no ũkorwo ũkĩmũrĩkwo gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa marakoretwo magĩtabania ya gũtetia mũnyabarĩre wake wa thirikari no hathara ĩratwarithagia bũrũri. Chege wa Njohi tinda akĩrũmanĩra na mũgathe na tũharĩria riboti ĩno. Kwa icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, rĩu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩcokete kaunti-inĩ ĩyo kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe na gũcokeria mũingĩ wa Nyandarua ngatho. Some are ongoing, some are complete. Like now, the one from Icera-inĩ rĩake mũbangĩre na mũrutĩre wa ciugo cia kanua gake nĩ ta rũgano rwandĩke kuona thabarĩ-inĩ ciake ciothe ũrĩmi wa irio, ũrĩmi wa iria, waki wa barabara, waki wa ndemu cia maĩ, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ igagĩkorwo nĩ tabarĩra iria akoretwo akĩarĩrĩria ndũmĩrĩri-inĩ ciake. Nao aikari a Shamata mwena wa Ndaragwa makĩaga kwĩrica ndeto ĩyo. Tumeweka pesa bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu. Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100, 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs. Kabla ya Disemba tutawaongezea milk coolers, mahali mnaweza kupeleka maziwa yenu, mkusanye maziwa yenu, ili wewe mnaweza kuweka maziwa yenu hata kama ni wiki moja. Onaguo mũingĩ wa Nyandarua matinetĩkĩra gũtigwo na henwa ya mabataro mao, na haha makĩhũthĩra atongoria ao kũneana kĩrĩa mangĩenda kũhingĩrio nĩ thirikari. Your Excellency, umeongea maneno ya barabara mingi, sio tu hapa Shamata, umeongea ile ya kuenda Donyojero, umeongea ile ya kuenda Boyman, umeongea ile ya kuenda Kabas, na mimi hiyo yote sina wasiwasi yoyote, najua utakuja kutii. Na ndugu ya Excellency, saa tunashukuru sana kwa sababu mlitupatia hapa sub county inaitwa Aberdares, na tunafurahia sana kwa sababu unapatia sub county, lakini shida tuko naye, mtu yako ya mkono anaitwa DC, hana ofisi ya kufanyia kazi. Tuko na cooperative yetu inaitwa Shamata Farmers Cooperative, iko na wananchi 6,000. Hiyo kula ikikuja hapa Shamata, ianzie hapa Shamata, tutashukuru sana. Ukifanya hivyo Your Excellency, tutakuwa tunakuombea asubuhi saa 7 na jioni. Makĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra atongoria ayo o ta mũtugo nĩ morotete mwahũ wa mũng'ethanĩro makĩhĩta kwaga kũgeithania ngeithi cia gĩcĩcĩng'a, gwĩtĩkĩra thayũ wa mũingĩ kwagagio hamwe na ũthũkangia wa indo. Huyu mzee akitendawili, unajua aliharibu Uhuru Kenyatta, mtoto wetu. Si aliharibu Uhuru Kenyatta? Juzi ameingia hapa Ndaragwa, amechukua mtoto wetu anaitwa Kioni, amemchanganya, siku hizi anavaa sufuria kwa kichwa. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma thirikari ĩno yaingĩra wathani-inĩ, mũingĩ ũkĩihũrwo ciĩranĩro kĩondorita. Ĩ hihi mbarĩ ya nĩngeka nĩĩgacenjia na gũtuĩka mbarĩ ya nĩtwekire kana nĩtwĩkĩte? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Haya, thengio muno mundu gwitwo ti Chege wa Wanjohi nĩ riboti ĩyo. Thutha ũcio mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ athire gũtiriha igongona rĩa rũrĩrĩ rwa Maa na rũrĩa rũthiĩte na kana rũrakoretwo rũgĩtabanio gwa kahinda ka ndukũ cigana ũna gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũndũire. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkĩrĩkĩire mwena wa Sekenani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok rĩhumbĩrwo riri wa gĩtĩo nĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Hingo ya igongona rĩrĩ, Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũtũgĩria ũndũire witũ tũrĩ ta Akenya na makĩria Afrika, akiuga atĩ nĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũrĩra ũndũ ũyũ kuona atĩ nĩguo tũteithagia ngumo nginyanagia mabũrũri-inĩ ma na nja. Gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ aka kĩganda kĩa ngothi mwena ũcio na kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo mwena ũcio kuona atĩ nyama cia ng'ombe nĩ ciũĩkaine kuma na njĩra nene mwena wa Narok, akiuga gwakwo gwa kĩganda kĩu nĩguo gũteithĩrĩria gũkĩria biashara mwena ũcio. Tunajivunia utamaduni wa jamii ya Maa. Nyinyi mmeweka na kuiga mila na desturi yenu na kuichunga na kuitunza, na kama taifa la Kenya tunajivunia utamaduni wa jamii ya Maa. Kenya inaheshimika kila pahali duniani kwa sababu Wamasai wanajulikana kwa utamaduni wao na wanaheshimika. Na mimi naomba magavana, wabunge wetu, MCAs, tuendelee kuiga utamaduni wa Maa. Na mimi ningetaka kupongeza nyinyi kwa vile mumekaa kulinda wanyama wa pori na mumeishi na wanyama, na hakuna watu wengine wanaelewa wanyama pori kuliko nyinyi. Kwa hivyo uamuzi wa Rais William Ruto wa kulegeza Amboseli kwa Maa community is the right decision. Na niseme kama rais wa Jamhuri ya Kenya amesungumuza, hiyo maneno imefika mwisho. Nani mwingine anaweza zungumuza? Ngozi ya wanyama, ya ng'ombe na mbuzi imekuwa ikipotea kwa sababu hatuna kiwanda ya kushughulikia ngozi ile inatolewa kwa ng'ombe na mbuzi zikichinjwa. Kwa hivyo hivi karibuni rais atazindua kiwanda kikubwa cha ngozi ambaye kitainua ukulima wenu hapa katika jamii ya Maa. Tukishikana na hao magavana, na nimpongeze sana gavana wa Narok Bwana Ole Ntutu kwa sababu ya kusaidiana na serikali kuu kutayarisha hati ya kumiliki ardhi, title deeds. Ndio hata nyinyi wa Masai mtu ajichikie ile kitu iko yake. Ndio mnaweza kutumia hiyo title kuchukua pesa na kufanya development katika shamba lako. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itũũra rĩa Kambiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa gũkũ nĩ kaũntĩ namba 21 metũmĩndigi magũrũ gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ na makĩria kumanagia na kuona atĩ mbura nene kana gũtirĩ mbura nene ĩkoragwo ĩkĩonekana mwena ũcio. Rĩu maya mokĩte thutha wa gũkorwo magĩtuma thabarĩ ndaihu na makĩria ng'ongo na ng'ongo gũthiĩ gĩthima-inĩ kĩmwe na kĩrĩa mathiaga gũtaha maĩ, no thutha ũcio gĩthima gĩkĩ rĩu nĩkĩonekanĩte kũhũa. Igeria rĩao gũkinyĩra nginyanagia atongoria mwena ũyũ nĩrĩringĩte ihiga rĩu magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ rũhonge rwa ũnyagia wa maĩ kumanagia na kaũntĩ-inĩ ĩyo rwa Mowasco rũkorwo rũgĩtĩkĩra kũmenjera narĩ ndobori cigana ũna nĩguo makorwo magĩteithĩka. Maya mokĩte rĩrĩa atumia makoragwo makĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũkorwo magĩetha maĩ ma kũhũthĩra ona nginyanagia ma kũnyua. Itũũra rĩrĩa Kambiti gĩcigo kĩa Maragwa nĩ kĩmwe kĩa iria itagĩcaga mbura ya kũigana. Nĩ kũndũ gũtakoragwo na maĩ matheru ma kũnyua hĩndĩ ya mbura nini. Aikari matavaga maĩ gĩthima-rĩ kĩmwe kĩrĩa kĩũmaga mũthenya. Majina ni Benson Maina ama Baba Goge, na mimi ni mkaaji wa hapa Kambiti, na nikiongea upande wa maji, hapa tuko na shida ya maji juu hata kama kuna maji lakini sio maji ya kutosha. Jeno Anjiro mwikari wa kuu aratarĩria ũrĩa abangĩte raini kuma thaa 8 cia ũtukũ nginya kĩroko. Akiuga kwaga maĩ nĩ kũrarigĩrĩria maruta mawĩra mao na gĩthima gĩkũraca mũno gĩkaringĩrĩria athiĩ ona thengia wa mĩaka yake. Njeri Kimani, na kwetu ni hapa Kambiti, na tunakaa hapa na tabu ya maji. Sasa maji kama ni asubuhi unaamka mapema unaenda pahali kama kutoka hapa kwenda na hapa kunaitwa Gaseve hivi. Tunaenda na ile maji tunaenda tutakuta maji kidogo tu. Mtu ule tunaenda kushta umeshamaliza maji. Martha Njeri aratarĩria ũrĩa erĩtu anini aragĩa na thĩna wa mũrukuthu kumana na gũtava maĩ na thĩna ũcio ndũngĩthira mũtũrĩre wao wothe. Jina naitwa Martha Njeri, mimi ni mkaaji wa Kambiti. Tunaumia by the hadi kwa mgongo unaona unaumia, unagojeka hivi, unakaa kaa unagojeka kama shushu, kama kuna shushu hizi endea maji kama yako sasa na msichana hapo hivyo anateseka hata yeye. Mwendia wa thoko ya Kambiti ũretagwa Grace Muthoni nĩavutĩtwe nĩ ũrĩa cioro cia mũingĩ thoko ĩyo iravingũrwo mĩthenya ĩrĩ kwĩ wiki tondũ wa maĩ kwaga. Jina yangu naitwa Grace Muthoni ama Mama Gururia. Shida yetu hapa ni maji. Nanunuanga mitungi 300. Na hii choo tungeuliza iwe ikifunguliwa kila siku. Thutha wa kĩrĩro gĩkĩ, ngavana wa Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ mwathu Murang'a Water and Sanitation Company Muasco makinye mautungata mao itura rĩrĩa Kambiti na Maragua nĩguo magĩe kĩvonia kĩa wagi wa maĩ. Ningeomba kama kuna usaidizi, nafikiri mambo ya maji sana iko katika county government, wangetufikiria ili Kambiti iwe na maji ya kutosha. Ekari a gĩcigo kĩu kĩa Maragua marauga mage maĩ matheru ma kũnyua mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia na njĩra nene na nĩ magũkenerera mũno kũgetha indo ta ndengũ na mboco na maembe. Ti maĩ tũhotaga gũteithĩka namo nĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ ona gĩtũngũrũ ũngĩhota kũhanda maĩ maya kana kĩ ona kana mboga ndũngĩhanda tondũ maĩ gũtirĩ nĩ tondũ tũĩ tũrĩa tũroneka haha no twa kũruga na kũnyua. Ĩĩ no niĩ hakwa nĩ ihoya ingĩhoya tũheo maĩ ma kũrĩma ona maĩ ma kũnyua nĩgetha tũhote kũhanda gatũngũrũ, kũhanda tũboga, rĩu ningĩ ona kũhanda onokorwo no mbembe onokorwo nĩ mbembe kamũtaro kamwe ũkũhota kũhe maĩ nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa tũkoragwo nayo. Ngĩribotera Mũthingi TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere. Haya, riboti ĩyo ya mwanya nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria na gĩtĩo kĩnene twambe twĩkĩrie tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ no ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo nĩ amu nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ ngĩkũmenyithia marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa university kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 27 rĩu nĩarĩkĩtie gũthundũra mũtambo ũrĩa ũĩkaine ta e-vote. Mũtambo ũyũ ũrũmbũĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩwanyihia mathaa ma andũ gũkorwo makĩara mĩtongoro mĩnene ya raini rĩrĩa mara na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩwakinyĩra na njĩra ya ũma na waragania. Johnston nĩongereire na kuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia gũikia kura nginya andũ arĩa matarĩ na irore iria ciagĩrĩire ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo T Wambui wa Wanjikũ aratarĩria. O ta ũrĩa kwĩragwo gĩthomo no gĩke maũndũ matangĩrĩgĩrĩrwo. Johnston Kariuki ũrĩa nĩ mũrutwo wa Murang'a University nĩ athundũrĩte mũtambo wa e-vote ũrĩa nĩ wa gũikia kura na njĩra ya kĩrĩu. Application inaitwa e-election. E stands for electric election, whereby uchaguzi utakuwa unafanya kwa mitandao instead of the manual system. So the idea ilikuja back in 2019. So after uchaguzi ya 2017 nikaona kuna so many challenges with the IEBC system. So I started coming up with a plan on how naweza nikasolve this problem. So niliketi chini I gathered all the challenges that are facing the IEBC system, nikaziandika, then I decided to come up with a system that will be able to eradicate all these problems. Johnston oigĩte agĩire na rĩciria rĩrĩ thutha wa kuona mathĩna marĩa IEBC ĩgeragĩra hingo ya ithurano. Thengia ya ũguo, Kariuki nĩ arĩ na wendi wa kũnyihia namba ya andũ arĩa mateyumĩragia gũikia kura kũrũmĩrĩra mathaa maingĩ marĩa mahũthĩkaga. Naona watu wengi hawaendi kuvote, so I had to question myself, kwa nini watu hawaendi kupiga kura? So I gathered that most of the people hawataki kwenda kupanga laini huko kwa nini, kwa polling stations. Second, the entire process ina take long sana, so kuna watu wengi sana wanahusika katika kuhesabu kura, so nikaona hapo hivyo kuna gap there, hapo hivyo kuna challenge ya watu kunyang'anywa votes zao. So I had to come up with a system that itakuwa ina work vizuri for everybody, from the voter all the way up to the IEBC system. O nĩoigĩte no ende kũrutithania wĩra na IEBC makĩhũthĩra mũtambo ũcio nĩguo kuona kana andũ aingĩ no meyumĩrie gũikia kura. Kũringana na Kariuki, mũtambo ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyihia bajeti ya ithurano tondũ ũrĩhũthagĩra thitima na njĩra cia kĩrĩu. Embraced by the government, whereby now, since I have the entire idea in theory and part of it I've done, so that the government can give me a team so that we can now come up with a system that is bulletproof. But so far I've done most of the work. Oho nĩongereire na kuuga atĩ nĩguo kũhota gũikia kura thĩinĩ wa mũtambo ũyũ mũndũ nĩ arĩbataraga gũkinywo irore kuonania gĩbandĩ gĩake gĩa bũrũri na PIN. So anybody that in case unataka kujua ni nani anavaa in your area, utakuwa tu unaingia kwa hiyo system, unaangalia MCA, watu fulani ndio watakuwa wanataka kuvaa. Nĩ mathomo nĩ kĩhĩmbĩrio kuona Johnston Kariuki ũrĩa ũhũthĩrĩte gĩthomo kĩrĩa athomeire yunivasĩtĩ-inĩ ya Murang'a nĩakinyĩte handũ na gũthondeka mũtambo ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ maũndũ maingĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Haya, thengiũ mũndũ ũgwĩtwo T Wambui wa riboti ĩyo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na ciĩko ciothe na iria ingĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkorwo ĩkĩa kana gũkorwo ikĩyumĩria na makĩria hingo ya gĩthurano. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Kennedy Olwenye kana akĩarĩria kana akĩaria handũ-inĩ ha kamishna wa kaunti ya Nakuru na ũrĩa ũĩkaine ta Loyford Kibara hingo ya igongona rĩa kũhingũra kĩgomano kĩa ndukũ ithatũ kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 200 kumanagia kaunti 14 na kũrĩa mathiĩte na mbere na gũtarwo bata wa gũkorwo makĩiga thayũ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhingũra kĩgomano kĩa thikũ ithatũ mwena wa Nakuru kĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa thayũ, ũrũmwe na ũiguano, Kennedy Olwenye na ũrĩa ũrũgamĩrĩire komishona wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibara nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ aya wona mamũkĩra gĩthomo kĩu mathomithie aruna ao bata wa thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ni Kennedy Lwenye Nawakilisha kamishna wa kaunti ya Nakuru, na tunatumai ya kwamba wataweza kupata mafunzo mema kuhusu mambo ya maridhiano na upatanishi, ili waweze wanaporudi kule mashinani wataweza kuwafunza vijana wenzao. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũiga thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩatarĩirie bata mũnene na muoroto wa gĩthomo gĩkĩ. Kama wafunzaji tunataka kuangalia kama vijana wa Kenya wao wana wajibu gani katika kuhakikisha kwamba amani na usalama unadumishwa katika sehemu wanazotoka. Vile vile tunajua kwamba vijana wanapata changamoto ya masuala ya ajira. Nake Pamela Kaleka kuma gĩkundi kĩa YMCA akĩhutĩrĩria gĩtũmi kĩnene kĩa gĩkundi kĩu kũnyita itemi harĩ kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa majina naitwa Pamela Kaleka nikiwa one of the stars of the YMCA. Tumekongamana hapa around 10 counties, and the 10 counties, as we go back as trainers, the young people will now take the lead with other young people in our counties to talk about peace. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu matiagĩte wa kuga kuona rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩa kũrũmia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Naam, kwa majina ni Charles Mwangi, mwenyekiti wa National Youth Council Kenya YMCA. Tuko hapa kuwa empowered na skills ili tukitoka hapa tuende kuelimisha vijana wenzetu, tuweze kuwajulisha umuhimu wa kuweka amani katika nchi yetu ya Kenya, na pia si tu umuhimu vile ambavyo tutakavyodumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. I am Charity Wanjiru and I'm a member of the YMCA. It's important for us to learn about peacekeeping, that we may enhance the peace in our community. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo ti Chege wa Wanjohi nĩ riboti ĩyo. Thikĩrĩria riboti ĩngĩ haha. Gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo arĩa makoragwo makĩrĩkia gĩthomo kĩao kĩa mũthingi na kwaga gũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ cia cekondarĩ na njĩra ya igana kwa igana nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ũreri mũru kumanagia na kũrĩ aciari na ningĩ gũteanĩrio na njĩra nene nĩ thirikari nene oro hamwe na iria cia kaunti na iria ciagaga gũkorwo igĩkinyanĩria ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria ciĩranĩro ciao na njĩra ya igana kwa igana. Nĩ riboti ĩrĩkĩtie gwĩkwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Zizi Africa Foundation manyitanĩire na honge itiganĩte cia gĩthomo kuma mwena ũcio. 1 2 3. Tuko hapa leo Vocational Center kujadiliana sababu ambazo zinafanya wanafunzi wasitransit kutoka primary mpaka secondary 100%. Kuna challenges kadha wa kadha. Challenge kubwa sana ni parenting. Mzazi inafaa atilie mkazo watoto waende kusoma, lakini unakuta mara nyingi wazazi wanavivia, wanawacha watoto nyumbani wakihangaika, wakifanya mabiashara duni. Jambo lingine ni kwamba infrastructure kwa zile shule, especially high school ambapo watoto wanapelekwa, inatakana ijengwe, kwa sababu hata ile percentage ndogo ya watoto ambao wameenda, wametransit kule wanaenda, kuna challenges. The policy already exists, but we are encouraging that for this policy to be like really implemented, all stakeholders must be involved within the community. I know there is a lot of work that is being put in with the different communities to ensure that there is transition rates, but if we could continue working collaboratively, multi-stakeholder engagement is really, really important for this exercise to be a success. Nataka kushukuru Africa Seas Africa kwa sababu walitusaidia kujua watoto mpaka tunajua wale hawajaenda shule. Na kama walimu tunaona ya kwamba tunapoteza kwa sababu tunatarajia tuwe na watu ambao watakuja kureplace sisi. Lakini ikiwa hao watoto hawaendelei na masomo, inamaanisha the future of our community is dead. This is a very healthy discussion. It is very nice, so that whatever is captured here can also assist in policy making. That these are the resolutions to this community about the 100%. It is good we are getting now the feedback from that survey that will now inform how we shall move forward, going forward from now henceforth. Colleagues, God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nao aikari a itũũra rĩa Njirũ rĩu nĩ marakaya nĩ kwaga thitima kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa biacara ciao na njĩra nene. Makĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia ũndũ ũyũ, aikari aya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ya kaũntĩ oro hamwe na thirikari nĩ mateanĩirie kuona biacara ciao rĩu nĩ ciacokire thĩ na thengia ya ũcio gũkorwo igĩcoka thĩ, huku ũgitĩri onaguo ũkĩambatĩra na njĩra nene, kuona atĩ nginya matawa ma Mulika Mwizi na marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩona thayũ na kũhũra biacara ciao hatarĩ na gwĩtigĩra, rĩu nĩ mahorire, gũtirĩ ũndũ mekaga. Aikari a Njirũ rĩu nĩ moete mathĩgĩ makiuga nĩ manogetio nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 3. Marĩtwa makwa njĩtagwo Zack Njoroge, na wa mbere haha nĩ Njirũ, na twĩna thĩna wa thitima for about mĩeri 3. Thitima nĩ ikoretwo ciũrĩte gũkũ, na nĩ transformer ya haha yeheririo, na nĩ yarĩ njega, na rĩu thutha wa kũmĩeheria nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, tũkageria gũthiĩ gwa Kenya Power tũtiteithĩkaga. Nĩ makaĩte kuona atĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩu nĩ ũtũmĩte mahinge biacara ciao na ũguo kũmatwara hathara nene. Zimepotea tangu hiyo tangu hizo mabiashara zifungwe, watoto wamegeuka wakora, hata hawezi fanya nini. Sasa usiku watoto wanarandaranda, hawezi fanya homework. Arĩa mahutĩtio mũno nĩ acinĩrĩri a indo cia thitima, thibitarĩ. Sasa hivi wameja hapa, wanataka kufanya homework, next week wako shule, na sisi wazazi kazi zetu zimefungwa hapa. Kesho tuna mtoto na bag na hatujapata hiyo school fees. Hao watoto watasaidikaje? 3 good months walikuja hapa wakatuambia the last 3 good months ati wanakuja kuchukua transformer yetu ilikuwa mbaya, wanaenda kuifanyia marekebisho, of which before hiyo 3 good months ifike hatukuwa tunaona ubaya hiyo transformer iko imeharibika, of which kuna kakitu kaliendelea hapo na tutaki kuambi. Nĩ matetete atĩ wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri, makiuga atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ cikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wa thitima tondũ nginya security ciana citũ ĩrabidi mwana no aingĩrire nyũmba tene tondũ security ti njega, ona mwana wa mũtũma nduka no mumagaririe tondũ nĩ egũthiĩ aguthwo mbeca na kũu. Rĩu nĩ moretie Kenya Power na anyiti itemi gwĩka mĩtũkĩ kũmehereria thĩna ũyũ na nĩguo matige gũtara hathara yumanĩte na wagi ũyũ. No tũhoe mũno Kenya Power meke ũrĩa othe mangĩhota matũcoke. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Haya, mwĩroreri wakwa na gĩtĩo kĩnene oro rĩngĩ, twambe tũikĩrie na tũgakĩhoka atĩ andũ acio nĩ megũkorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twambe tũikĩrie no tũkĩhũndũka, rĩu tũrahũndũka tũcoke tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tũmenye timu cigana ũna ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na gwĩbarita. Tũracokereria. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV. Kĩhumo gĩa gũtherema. Haya nä twacokereria mwĩroreri wakwa rĩu ngĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa FAWE Kenya na rũrĩa rũtarĩ rwa gĩthirikari rĩu nĩ marĩkĩtie kwambĩka kĩgomano kĩa ndukũ ithatũ na kĩrĩa gĩbangĩtwo kwarĩrĩria na kũrũrio kambĩini-inĩ kana kambĩini ĩrĩa ĩgwĩtwo I Care About Her gũthaitĩra mwana wa kairĩtu arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ wa kairĩtu nĩ akinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na ningĩ gũkorwo akĩhũrwo njeki sekta-inĩ itiganĩte hamwe na imwana nacio nĩ itanyĩte gũkorwo igĩteithĩka thengia ya harĩa kana gũkorwo igĩteithĩkĩra harĩ mwana wa mũirĩtu gũkorwo nake agĩteithĩkĩra. Munini wa komishona wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Rwenyi Kennedy na mũrunawe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Hũru kaunti-inĩ ya Nyandarua Samson Njiri nĩ marugũrĩtie kampeni ya I Care About Her gũthaitĩra mwana wa kairĩtu ĩkĩrĩrĩrwo gũthiĩ gwa kahinda ga thikũ ithatũ. Launched this I Care About Her campaign for this Nakuru County. This campaign will run in 6 sub-counties in this county, and it is just about caring for the girl child within Nakuru County so that we reduce or minimize issues of teenage pregnancies. Mĩario-inĩ yao maugĩte mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene kuma kũrĩ kambĩini ĩno gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na kuoha gwa tene kwa airĩtu anini kĩrongoria kũmĩkinyia kũrĩ kaunti citanyihĩire 20 Nakuru na Nyandarua arĩ imwe cia kaunti icio. Hii program Imarisha iko counties 20 Kenya na inahifadhiwa na Mastercard Foundation. So we are in 20 counties out of the 47. So as we speak now, we have concurrent similar men's conference across the different counties. Positive impact we've seen is actually the commitment from the government. Mũnyitemi rũhonge-inĩ rwa FAWE kaunti-inĩ ya Nakuru Anthony Mwakasha augĩte kampeni ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari harĩ kũhũrana na kuoha nda tene gatagatĩ ka airĩtu anini, akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa kĩguni kĩnene harĩ kaunti ciothe. Our men and boys have actually learned a lot, and we're very, very happy. They are going to implement that, and we are going to have a change. Gatagatĩ wa arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ nĩ hamwe na arimũ athuri, imwana kuma thukuru wa sekondari ngathĩ ya mbere, twarithia a nduthi, atongoria a ndini na athuri arĩa matongoragia matũra. We've had stakeholders from different departments, from both the government, we've had from the religious cycle, we have our learners here represented here today. And our message is so clear that as men, as boys, we want to try and work around the clock to also make sure that we support our girls in reduction of the teenage pregnancies. Timothy Macharia na Shadrack Kariuki arĩa nĩ atwarithia a nduthi nĩ maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata gũkũ makiranĩra gũgĩtwarĩra aruna ao. Nake Billy Lono mũtongoria wa ndini na mũrunawe Njoroge Kagiri makĩnyita mbaru kũrehwo kwa mathomo ma ũciari mathukuru-inĩ. Nitauliza tu watu wa nduthi, chukue wale wasee, let's help them. We need to have a future. We would like to, unajua lazima utakuwa happy when you have an educated woman. Ukiwa na educated lady, hata watoto wako watakuwa more educated. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Tukorwo rĩu tũkĩguthũka kũrĩa iharo-inĩ nacio ciana cia airĩtu tũmenye ũrĩa irathiĩ na mbere na kwĩbarita. Bengi ya KCB rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhũra njeki mbĩtĩka cia gonya mwena wa Nyarari kĩharo-inĩ kĩa golf na kĩrĩa kĩarĩ kĩa Nairobi Royal Club, na kũrĩa athaki 100 a mbĩtĩka icio matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ iria igakorwo igĩthiĩ na mbere na kuo, na atĩ rĩu nacio cia finals igakorwo igĩtabanĩrio mwena wa Karen mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Just touch both. Yes. Thank you. Haya, Mũrori wakwa, hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturuma mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩwe wakorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook oro hamwe na kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Tene tene mũno ngĩkũra nĩ ndaririkanagia atĩ mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Tiri ndaugire, no ĩndĩ nĩ Gĩkũyũ kĩaugire. Haya, niĩ mwaro ũyũ rĩu ngũtigĩra mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi na ũrĩa mũgakorwo nake kumanagia mũthenya wa rũciũ. Niĩ nĩ tũcemanie haha wona Ngai agĩtũkinyanĩria mũthenya wa kiumia, ngĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mũkoretwo mũrĩ kana mũgĩtwarana hamwe na niĩ mũtambũrũko-inĩ wakwa wa mohoro, ngĩmũmenyithia ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na riũnga. Andũ arĩa othe magatigĩrĩra mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩra, na ngatho cia mwanya ona inyuĩ, na makĩria nginyanagia kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media. Hĩndĩ ciothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa andũ, atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka na mũndũ ũgwĩtwo kana mũciĩ witũ nĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema. Hĩndĩ ciothe twanagweta kĩhumo gĩa gũtherema, ũgakĩmenya atĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Tũkiuge atĩa? Nĩ twĩrĩgane.